Nĩ mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa itu rĩa Kihara rĩagũmĩire mĩciĩ ya aciari arĩa mehingũrire ciana ciao oro wega na makĩheo rutha rwa kũinũka. No hĩndĩ ya gũcoka kliniki ciana ciao igĩthecwo cindano thibitarĩ-inĩ wa Kihara Gaciĩ, ĩrĩa ĩtuĩkaga nĩyo yonjirie ciana icio na gũcũngĩrĩria ũmwe kũrengwo guoko na ũngĩ kũgũrũ. Rĩu muciari ungi nĩ eyumĩrĩtie na kũheana ũhoro ta ũcio, akiuga atĩ mwana wake wa ukuru wa miaka ikumi nĩ athecirwo cindano aumĩte thukuru na rĩu ndarahota gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa kũgũrũ, kũrĩa metereire kwĩrwo kana nĩ gũkũrigitwo kana nĩ kũrengwo gũkũrengwo. Aciari aya maugĩte atĩ gũtirĩ ũteithio na ũmwe monete kuma kũrĩ thirikari ona kana maabitha borithi ona thengia ya kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi na kwĩrĩrwo atĩ ũthuthuria nĩ ũratabanio. Tondũ ngĩmũrehe gũkũ ndarĩ na thĩna, rĩu ena thĩna, ndarathiĩ na kũgũrũ kũu. Nĩ hũthĩrĩte ni mbeca nyingĩ mũno, tondũ maita marĩa mothe thiaga Kiambu nĩ kũrĩ ndĩmũtwaraga ngari ngomboraga 2,000. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie honge itiganĩte matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kauntĩ-inĩ na gathani wa Mũcomba na kũrĩa amenereirie gĩko gĩkĩ. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ wathecire ciana ici cindano? Kana nĩ qualified kana ti qualified? Tũrenda tumuone na maitho ũguo, nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kwa bodi ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra maũndũ ma arigitani, tũmũneane tuge ũcio ti ndagĩtarĩ, ũcio nĩ mwonjia wa ciana. Nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ nĩ ekũnyitanĩra na honge itiganĩte na gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto gĩa ciana ici nĩ kĩonekana. No mũhaka tũ press justice, no mũhaka tũthiĩ igoti-inĩ tũthitange thibitarĩ ya Kihara, tũthitange ndagĩtarĩ wa Kihara, tũthitange nurse ũrĩa wathecire ciana ici cindano, tondũ no mũhaka ciana ici kĩhoto kĩao kĩrũgame. Rĩu aciari aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto kĩao, kuona rĩu mwĩhoko wao kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na maabitha borithi nĩ rũhotomete. Niĩ wendi wakwa nĩ kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩonekane. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ nĩ magĩte ũndũ wa kuga, kuona ũthuthuria wa cira ũyũ no ũrathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa aciari aya mareganĩte naguo na makauga nĩ kũhingwo marahingwo maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomwa.